Niendete toro ni make nitagirani wake. Nilikuwa ndo Naivasha. Yale atoleje kweli. Thank you. Hebu mpigieni makofi mazuri tafadhali. Wakamaru nende na uguita kwa unaona kama yangu itete tusokelie ngabo. Uje tare tunyabe jita mheshimiwa Nogari. Nigera mheshimiwa Nogari ale kia mheshimiwa Jeni atare alauma. Nigera tuge kusokia ngabo. Nego ndoka ilagaka. Nitoka na mheshimiwa Owe Thomas Nogari. Wakuma kule jajo ni momowe. Niwe Michaels tondu na nindutaga wira na Kameme na madam wino nituonete unanyitirire family ino nituonire akigira Grace kuma kuria Grace arutaga wira akimwira nginya airport ayuka akijitirira akimukinyia nginya mucii na ni Manongari wetigite wenda nima aikoroge oga uteithie nginya andu a mai mahiu na wenda agitugia Kiambu nyitirira uri hau uri kana tondu Ngai nake ni agukurathima hore gutumia makofi mega. Bwana asifiwe. Tugeithanie uguo mwathani agocwo. Amen. The clergy mheshimiwa wa itora rere Honorable Jane Kehara atongoria riothe meguku na inyuothe mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Kiugo kia Ngai kirauga kuri thina kana gikeno ritore Ngai no ririkaga atia no ririgocagwo no korwo ni kuritu muno mundu arugamite mbere ya mathanduku ma mothe nidiretikia Ngai ni ekuhe hinya na toguo mheshimiwa auga andu aguku ni murabatara counseling, andu ni marabatara counseling na muno group counseling tondu ndu ti muhuthu undu muragereire aikoro ni uratuturo na ithuguo ri ni undu muritu muno na ario they affected. Nidireciria mheshimiwa Jane na timu yaku ni mukunyitanira na kugia na makansela na ndina kansela uria ututeithagiriria jajo rugama Madam Monica mutumia ni mwega muno na counseling mungibangana na gutiri kuri ho mekuri andu amekwo group counseling na wambiririe na mheshimiwa mundu wothe wonire kiundu kiu ti kiundu kihuthu ni kiundu kiritu muno ndiye niki Ngai anyitithanagia na andu a mai mahiu uguo ni ngoretwo na maundu mandu a mai mahiu he mwanake wanyu ndamurutire njera kamiti kinyua rugama ukahaha ni mukoe gaka gaka ndiye kohetwo kaigana atia mheshimiwa tondu aiko kaika no uri no kauga kohetwo na 14 years roraga iciana cianyu uyu a influence ro ni mundu wa family makenjia kuraga gandu one oragite andu makiria magana na Ngai agikahonokia karia ukamite to ni ministry ya njera na ngenjia gwika programs murikana gete amuiguithania makiriform president the fourth Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga macira macokerwo na tondu ni twahoyaga muno macira mau macokerwo andu amaumire na ni mwikamite ni life kana gwitwo makiuma na riu akoragwo anda ministry yakwa tuhujagia nake uguo ngimuroraga kiroho ria rathi na ti muru na ni akurikania na ihenya kana mukwenda mugeithie. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa majina ni Pastor Moses Kenya Mushai. Uyu adutire ndwiriro gwitwo ndikamite ndikamona ka miaka 14 na ndaikara njera miaka 18 kuma njera miaka 18 ndoka ndaunika maguru maya ndiatũrandĩkio nje mamu haha mami witũ agĩthi gwake nĩ ũranjĩkĩrithirie cuma magũrũ mami haha yũrĩa harĩa mheshimiwa mami ũrĩa okire kũrĩ we ũkĩmũhe mbeca no kĩbuata ndĩ thibitarĩ na kĩkĩrwo cuma magũrũ tũu ndĩagũcokeria ngatho ndĩroragia atĩrĩ ingĩkuona kũ. Bwana asifiwe. Nĩtũkwaria Ngai wa muoyo mũrathime ũrĩa mũhesh tũtithania wĩra nake mũtũra mũnjũragia hĩ ciana citũ nĩciorire Kenya tũnyitithanie na Nongari ndĩ gũkũ Ngai wa muoyo mũrathime. Amen. Haya. Thank you. Githiru wina chance njega withia mheshimiwa na muhuru wa bisa. Uguo niguo Ngai ekaga. Na wira uyu ri turutaga tondu wira wa Ngai. Ndurutaga ati ni undu wake. Na mundu arutaga hari ekuhota.
hena kesi ingĩ tũrarũmĩrĩra na njanjo ya kana korire thibitarĩ mũtiakĩiguire. Rĩu twetereire DNA nĩguo tuithanie andũ a thibitarĩ na andũ acio nĩguo kũgĩe na thayũ. Rĩu ningĩ kũroka ũhoro ũyũ kairĩtu gaka ũka Grace na nĩnjũĩ mũthĩ wĩna hinya ũgĩe na hinya. Mheshimiwa kairĩtu gaka kararĩ Saudi Arabia karĩ under contract na twana twakwa nĩtuo twathikaga mũrũngarũ twĩrĩ mena mũthuri wake ũrĩa Gacomba. Twana tũu twathikaga mũrũngarũ nĩ twao gatirarĩkĩtie contract na andũ aya nĩ makoretwo magĩkwo counseling nĩ Monica tondũ nĩ andũ marabatara counseling. Ti ũndũ mũhũthũ ũhoro ũcio ũthiĩte ũguo ũthiĩte na Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe hinya na nĩ ekũmũrũgamia rĩngĩ na nĩ ekũmwĩka wega. Ĩtiguo nĩ tũracokia ngatho Mheshimiwa nĩ ũteithio ũrĩa thirikari ĩteithanĩtie. Tũragwo kĩrĩa kĩoneka andũ makaĩka atĩa maka appreciate. Nĩ mũkomboreirwo nyũmba mĩeri ũmwe akomboreirwo arĩ ũteithio ũrĩa warehirwo na toguo Mheshimiwa auga andũ aya nĩ marabatara kũnyitĩrĩrwo. Andũ aya othe mahutirio nĩ mũtino ũyũ tondũ manjirie rĩu maranjia from zero. Kana ĩtiguo thirikari itũ ĩtĩkĩra kũmanyitĩrĩra na nĩnjũĩ nĩ kũmanyitĩrĩra na andũ akwa followers aitũ nĩ twanyitĩrĩire andũ aya na twamanyitĩrĩire tondũ matirĩ na nyũmba. Mheshimiwa nĩ twarĩ na andũ aku he mwanake waku very active etagwo atĩa mwanake wĩho mwega mũno nĩ twarĩ nake kũrĩa. Andũ aya matirĩ nyũmba na twathiĩ Nyandarua tuonio nĩ guka wao harĩa mangĩaka. Nĩ tũrahothire online na andũ arĩa marĩ kuo na mukwa twarĩkia mathiko maya nyũmba yao nĩ kwanjia magĩa handũ magĩkaga hao karaĩtũkania mũrathime. Rĩu niĩ ona ndirenda gwĩkĩra kĩratũ kĩa maitũ kĩ ndĩramuona mũtumia ũyũ nĩ arabatara tu kũnyitĩrĩrwo na mahoya mũno na counseling na mũtumia wa Bishop Ngai akũrathime. He mũtumia ũramũnyitĩrĩra mũno nĩ koretwo ngĩũka gũkũ Mheshimiwa nĩ ũndũ wa kairĩtu karĩa koguo nĩndokire nginya mũciĩ nĩ ndathire kũrĩa Nyandarua mathiko na ũmũthĩ ndĩrakiuga nĩ ngũka tũrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ. He mũtumia wa Bishop ũkoretwo akĩruta wĩra mwega mũno kũnyitĩrĩra. Haiya mũthĩ ndũramenyeka Ngai ũmũthĩ raini cikuoyo tambai mwĩtherie na ũrĩa tũkĩte gũkũ ithuothe niĩ ndĩreciria no ũndũ ũmwe tu mũtumia ũyũ tũngĩmũteithia naguo na ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ we ĩka harĩa ũkĩhota. Thirikari nayo ĩke hau ũgĩta thirikari rĩ we wĩkĩte atĩa tũgakorwo tũgĩteithĩrĩria tondũ ona no ũkorwo wĩ hau no thirikari ĩ hanene no ũgĩeterera mũndũ akue. Rĩu rĩ niĩ na meciria makwa Mheshimiwa rĩ na andũ arĩa mũkĩte gũkũ mũnjĩtĩkĩrie rĩ ndamwĩra nĩ ngoretwo ngĩthiĩ mũciĩ ũcio na no nyende mũtumia wa Bishop ũrehe mamu ona kwa andũ matimũĩ na mũtumia ũyũ akoragwo e mũkombori na mũtumia ũyũ nĩ mũciari. Mũtumia ũyũ nĩ mami nĩ mũciari acoke andũ anana a nyũmba yake nĩ mathira. Ũũ no tũmũhananirie na Ayubu na niĩ nĩguo ndĩramwĩra na ndĩramwĩra kaingĩ ngamwĩra Ngai egũkũrathima ũrĩa arathimire Ayubu akĩmũhe kĩndũ na kĩngĩ. Na nĩ thengiũ mũno tondũ wĩna hinya wĩ hinya maitũ na mũtumia bado no ekwenda gũcokio thibitarĩ twarĩkie ũhoro ũyũ tondũ nĩ arahehũka aikaraga ta maĩ mau nĩ aramaigua. Koguo na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa survivors aya. He kana kangĩ nako gekwenda counseling na kũhoerwo mũno kana karĩa ka Wambui eko kana kau nĩ gekwenda counseling mũno ona mwarimũ erwo tondũ kana kau nĩ gatũgire mũno kũrĩa Nyandarua tondũ karĩ thĩinĩ wa twana tũu getagwo Monica nĩguo cũcũ arauga keko kana kau
na nigekwenda kurorwo muno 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 ta muthenya wa umuthi gekukana kana nigekwenda kurorwo nigatugire na nikaria ciugo nditu muno mwana urauga ati ona nie njuragai ndimarumire ti uhoro muhuthu mwana ucio Monica wikare nake kansera Monica wikare hakuhi na mwana ucio na aheo counseling na thukuru atwarwo mwarimu erwo ndirakena twina arimu wega muno mararora ciana na Ngai ni ekumurathima kana kau niko kamwe kahonokirio muyiro-ini wa mai kariko mamu wa tona turaturi mamu wa kau ate mwana higa mutwe utu andu ani mekwenda wona kwarika tondu mweshimua witu neraigua kesi iyo maundu make ndangimenya mothe atangirwo kana itiguo riu nikio raigua mweshimua akigutariria tondu thibitari ni meguthima thondekwo o uguo mathondekirwo tondu arari thibitari aumire wodi hindi iyo aumire wodi hindi iyo ndekire ati ndarehire Grace na muthenya ucio noguo mweshimiwa na thengiũ mũno mwĩna gavana akinyĩrio ngatho nĩ mwanake ũcio mwarutire njera ũcio nake nĩ arabatara counseling tondũ kwanja atuona arĩrire mũno imagine ũkorete mũtumia waku na mwana nĩ makua nĩ mwakire wega mũno Ngai aromũrathima nĩo ndeiguĩrĩire hau oka tondũ nĩ ndoragia brother cia Grace ciĩkũ agĩtũkorereire hau mena maitũ riu nie ngakiuga atiriri andu aithu othe tukite haha ri mama matungiuga ni kugurira mutumia ungi tutingimugurira kinya aria meonire-ini tutingigura nito tumugurire akaonage ri wena hake ariganirwo onokorwo ni gigutukirwo ndagiki ndigugikara kingikahona tondu uti uhoro muhuthu ma Ngai uti uhoro muhuthu ciana 8 nyumba imwe Ngai kama kanio na tisi wiki hota gukwira maitu gwakire okaitu ukikumbiriria tukimumiriria te ciana 8 nyumba imwe mamu akairetu kau ni woyo na niwe wina ihiga gutu kana kau kari ka mieri 6 andu amwe cimwe ni twe ni murona twarikia mathiko andu ni matwarwo thibitari kwanja uyu na he mwiritu ungi ningi urabatara mahoya muno uria twana twake twiri na arutirwo mai-ini nena nguraro kinya maguru mwitikire tu atona ndari haha ni arwarire ona kuria Nyandora no arwarire ni marabatara kinya counseling nditu muno na aya matwarwo thibitari gwiciragia atiriri tondu tutikwenda guikaria igongona ona inyu andu aitu mwe online tuoneka maundu maya na ithuothe twi guku rekei tu kiria tungiumiriria mutumia uyu nakio no kumugurira kiea na ni njwike akingioneka ona mweshimiwa ndangiremwo ni maundu ma kanyumba ka mutumia tondu kwenda kanyumba ka rumu 3 kana itiguo mutikira kiondo haha andu metekire kurehe twa ihinda riri na uria wina namba yake aheane online heo namba yake MC unu agent witu wa Kameme turenda ya maitu tutirenda twebiru turenda yake direct itiguo na thimu yake iko thimu ya mamu iha iko no wina thimu ya maitu mirehei tutume thimu-ini yake tondu process ya pebirwo andu ni mekunoga muno kana itiguo Grace uka wikare na thimu ino Grace thimu ya mamu Wanjiru wa Muikamba ni uretwo ni mamu rehe tunyamu tutu kamwire tuhene thimu ithu twambe turute kiria mundu enakio andu metikire marehe haha
hei haha mukerageria mutumia ukirathimo gutiri undu ungi munene tungika tiga wa kurugama na mutumia muthenya wa umuthi mwitikire no murehe tutitwire tuigirirwo o kiria wina kio itikira iturugame na mutumia uyu ona we ukaririkanagia Ngai ukauga mwathani mutumia uria wakwirirwo ni ciana ciake inyanya na tondu nie ndikwiriirwo na ndithikite ciana ta icio Ngai mwathani ndarugamire nake maundu macio Ngai niaririkanagio na ageka na akarugama na mundu ta wiurie we nginya we mai mahiu andu makuire na wendo ahutirio reke iturugame nake na gwiciria no andikirwo namba Vikings no umeheane andu itoo ni rai. Haya, mundu enda gutumana thimo, oya thimo. Oya thimo. Reke riu ni muona maitu inyuothe reke iacoke ndari na mwiri mwega na Ngai ni gukuhonia mama. Thank you. Na ndukae kunegenia Ngai amukira maya mothe na Ngai ni gukurathima reke mwirutire ikiria mwinakio. Haya, mundu ina namba urenda gutumana thimo, namba ni 0719 106918 Rathimo imono oi kayaro kurathima 0719 1069 18 iraruta mere muthoni 0719 1069 18 gucokera ria muisho 0719 1069 18 tafadhali ndukae kuhura thimu yo please no mbia tu ugwikia tafadhali thimo hena andu mara flash Freda kuhura thimu ya maitu onoko ni gukonfamu neo ni mere muthoni namba 0719 1069 18 0719 1069 18 aria me online ni mwapinirwo na mbeo nigetha na inyuĩ mũkorwo mũgĩikia kĩndũ. Thank you. Mutumia ucio no wa gwitũ anjĩre ĩno nĩ bamĩrĩ yao wa gwitũ kĩawarogana kũu gĩkabũ na buti. Ngai aromũrathima ũngĩgakaĩra Ngai wĩ hatĩka-inĩ ũkamũririkania mũthenya wa ũmũthĩ. Mheshimiwa witũ nĩ atũhe 100,000 oi Jehova Ngai arokũrathima. Amen, amen, amen. Thiĩ na mbere na kũrehe kĩrĩa wĩnakĩo na gĩkagĩa hatĩka-inĩ Ngai agakũririkana. Amen, amen mami. Kĩrĩa wĩnakĩo gaturehe tu. Ũngĩkagĩa hatĩka-inĩ ũkaririkania Ngai mũtumia ũrĩa wakwĩrĩirwo nĩ ciana ciake inyanya nĩ ndarũgamire nake na kĩrĩa ndarĩ nakĩo. Namba nĩ 0719 nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi matagũkoretwo matũma 0719 106 918 0719 106 918. Na no korwo na mabati no korwo na thimiti no ke haha na no kwanĩra nĩ tũkwandĩka. No ikorwo kĩo wendagia ndona mũhunjia tũhunjĩtie nake mũno kũrĩa Ngong'u Matatu Ministry etagwo Kĩnyua, Pastor Kĩnyua. Thank you so much. Ngai akũrathime. Tukoretwo na ministry ya matatũ na andũ aingĩ mũno makahonoka na magatuĩka ahunjia ũcio athiaga na matatũ ũcio muona haha. Angĩkorwo wĩna mabati thimiti ndũhingĩrĩirio na andũ online kĩrĩa wĩnakĩo mũndũ ndaheana andũ a TikTok gĩthũri-inĩ kĩa YouTube gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari nĩ mwandĩkĩrwo namba ĩyo nĩ mũtwanaruta wĩra ũyũ rekei tũrute nĩ kũrĩ irĩhi. Aya kwena mheshimiwa uretwo Ireri
rugama mheshimiwa Ireri Nyaga auga nyumba yothe nĩ gwĩkĩra mabati amũkĩra goci Jehova nyumba nĩarĩka kana ndĩnarĩka nĩarĩka rĩu rĩ nĩtũthiĩ na mbere rĩu nĩ ploti na nginya timu ya gavana mwami ona mũmĩre mũtumia ũyũ tũmũgũrĩre handũ maririkanie namba acio me online. Namba ya thimũ nĩ 0719 na mũnjĩtĩkĩrie thome message nyinyi tũmatambũre arĩa maratũma. Mũndũ gwĩtwo Isaac Mũikamba, thank you nĩ ũndũ wa gũtũma magana maku merĩ. Mũndũ gwĩtwo Maina Njoke, thank you magana maku merĩ nĩ twamona. Akenya ona mena mathĩna maingĩ maraheana kĩrĩa gitĩra messages icio kwa message kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩ ũndũ nĩ wendo mũnene ũyũ o kĩrĩa tu mũndũ enakĩo na nĩ matũmĩte mũno na no marathiĩ na mbere na gũtũma aruti tũndamũhoya tu o ndagĩka nini tome message ici tondũ no marũgamia mawĩra mao. John Kĩarie magana 5 Ngai akũrathime. Peter Njoroge ngiri Ngai akũrathime. Wawerũ Kamakia magana 3 Ngai akũrathime. Na inyuĩ mwonire ni mũshare video bio ĩkinyĩre andũ aingĩ mũtagie andũ. Mũndũ ũgwĩtwo Teresia Nyoka Bimwĩhia magana 2 Bethi Mũciri 100 Ani Ndegwa magana 5 Winnie Muthoni magana 2 Ngai amũrathime mũno. Isaac wa Mũnyu magana 2 Ngai amũrathime. John Julius 100 tarorai wendo wa Ngai Ngai amũrathime nake marĩ o gũkũ. Paul Kenyate ciringi 50 Ngai arokũrathima. Ũyũ nĩ wendo mũnene ma. Shadrack Wanjikũ magana 3 Ngai akũrathime. Ruseke magana 5 Ngai akũrathime. Pedro Njoroge 100 Ngai akũrathime. Alice Njoroge magana 2 Ngai akũrathime. Mere Mũmbi magana 5 Ngai akũrathime. Magdalini Mbũrũ magana 3 Ngai akũrathime. Dishon Kĩirũ magana 5 Ngai akũrathime. Eunice Kariuki na mũkamahũrĩra rũhĩ ngiri 1 Ngai akũrathime. Tondũ ithuĩ twĩ gũkũ no mena kũu rĩ twega tũkamonia nĩ tũramũkĩra. Nĩ Regina Wainaina magana 3 ũrairũhĩ. Dorocas Kĩmori 5 ũrairũhĩ. Na Muge arathimwo. Paulo Kong'ũ 100 mũrĩre irũhĩ. Joyce Ngure 50 tũrorai wendo. Nehemia Kariuki mbona nĩ cia mũtu maragayania magana 5. Mũndũ gwĩtwo Catherine Muthoni magana 2. Naomi Njau 100 thank you. Jackson Kamau magana 2. Mũndũ gwĩtwo Hana Gĩtaũ 100 thank you mũno wa Facebook na TikTok ya Nũngari Ngai aromũrathima. Peter Gĩcĩgĩ magana 3. Richard Ngũgĩ magana 2. Janet Mwaũra magana 2. Na kũngĩkorwo andũ mena cia genuine ona inyuĩ mwendagia mĩgũnda ũngĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ mwe ũngĩruta nĩkĩjua tige kuga gĩcunjĩ gĩa 10 ũngĩruta ũrutĩre Ngai thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩrĩa koragwo Mathayo 25 kuma 30 ndarĩ mũhũtu ndarĩ mũthĩni hau Ngai nĩ agũkũrathima. Jonathan Tanyasis ngiri 1 Mungu akubariki sana. Deborah Njoroge 150. Elizabeth Mwaũra 50. Miriam Wairagũ 40 tarorai wendo wa andũ a Ngai. Patrick Ndirangũ 100. Scholastica Mbũgua ciringi 50. Ui mai toyo maaruta ciringi 10 mũrĩre irũhĩ. Ũyũ nĩ wendo mũnene. Ũyũ ndauma na ingĩ matiga ici icio mũrona makĩruta matirĩ na ingĩ angĩora nĩ gwĩ sacrifice. Bethi Kĩruet magana 2. Pauline Moko magana 5. Bethi Kamwere magana 2. Veronica Maina 100. Elija Ndegwa magana 2. Ani Ndũra magana 2. Sifira Njeri 50. John Kĩmani ngiri 1. Tuati Mũigai 50.
Joyful Kimani 500 Gojiri Bedia Gojiri Shiriki 20 Tamuka mahulira ruhiru nene muno une wedo Jenny Mosero 50 Fita Tuta 100 Francis Sirogo 500 Royce Mogai 500 Jenny Kulia 100 Sara Wabero 100 ni mora imagine andu ane makinyite makiria 50 utihorero he ni ndira ni ma umuthi ndirenda aria kinyoria ukwenderia maitokea ndeiguire ndaganya ndarwa ati wote ndeiguire Mrs Bishop etu waraugire Bishop witu endaga kuria nore thank you ucio nake ngirie ukakabandigie matano niki cio cia mutu na yaro murathima ona we utigitie kindu madamu thaita undu uria tungika munene no kuhe mutumia handu ha guikara ona korwo nduri naho tutiraruta to twi naho kana itiguo no tutire na kironda ta kiria mutumia uyu na kio ngai mutumia ni onaga toro ni tiendaga gwiciria uhoro uyu tiendaga misiana inyanya ciaku ciana inyanya nyumba yaku ciana muraragia nacio aya ndo ngai mureciria undu ni muhuthu oni ohoro muritu muno ate wonaga ciana iragwetaga cucu na muririkana ena kairetu gake karia kanini ciana ciaku ciothe nikaba tu tungimuteithia mathiko na tutiga tweka undu hena mwana wake uria kihinda ndokoro mutiui hena mutumia wa mwanake wake na kana gake hena twana twiri twa muiritu wake hena twana twiri twa muiritu umwe kamwe ni kasani yake twiri twa muiritu umwe na no tuono ta twa Grace na gaka ka sister gaka iretu karia ngumwiraga kairetu kau kahonokire na ndi ndirakona na nikwendaga gukona kana karia kahonokire mai-ini macio na giikio na nja kana kau koguo ni konire ona karameta othe na maritwa gakauga mwandigire niki karameta othe gakiuragio guo gakoria ribini witu wandigire niki Lewis Muthoni mwana ucio ni arabatara counseling tuthie na mbere na kuruta ithuĩ twĩ online nehinga hingũra Ngai amũrathime mũno tũgũkinyĩtie kũ tuma kwĩ na ndarũga rĩaku ndũkanjũrie nĩ gaka kairĩtu kau na leo usilie unasikia wewe hebu nikwambie wewe utakuwa mtu mkubwa sana hawa wameenda kwa Mungu na wewe ukae vizuri kama mtu, si ndio? Monica ukae kwa mwana Monica wacha kukuliwa na kansera mwana ndio kwenda kuikara ogwe kwenda mundu uramurora uria ndonire Nyandarua onire mamu wao gukira mamu wao ati ndonire mamu wao niuhe hata mimi si niuhe ifote Alvin wetu Monica Mungu anakupenda sio usalimia watu usalimia watu na useme unataka kuwa nini tukuombee leo utakuwa hiyo kitu usitamani kukufa unasikia wewe unaona vile Mungu alikuokoa anataka wewe unasaidia watoto wetu na utakuwa mkubwa kushika hiyo microphone labda hata utakuwa mtangazaji labda utakuwa unafanya kazi kama yangu. Habari zenyu? Jina naitwa Monica na nimeokoka. Usilie. Mungu anakupenda. Monica.
Lewis hapo bradako wako unajua wako wapi sasa? Wako kwa Mungu. Usilie kwa sababu ninataka upe mama. Sio? Nani atapea mama kitu kama so nataka maka makofi to appreciate. Thank you. Kwa karaka unamoni kawikana na karaka ruhaku he. Leo no se me kwenda kanseli. Ikora. Thina pera na gutuma karaka kana na nigekwa ndo kinyaga irima-inĩ na kamathike ĩyo nĩyo hiri nyĩkwaki na kamwambĩre ũhoro. Jane Kuria 100, Sara Waweru 100, James Muiruri 100, Mary Bogwe 100, Francis Kemani ciringi 3 mũhũrĩre irũhi. Sylvester Kimatu 100 mahũrĩre irũhi. Joan Gathoni 50, Peter Kuria 100, Josephine Wambogo 300, ciringi 50 kuma kwa Monica Wakare. Ibrahim Mwangi 200, Margaret Mwangi 50, mũndũ ũgwĩtwo Peter Kuselo 250, God bless you. Eunice Muriuki 100, Elizabeth Wairimu 100, thank you. Monica Mugabi 50, Ngeya kũrathime Lilian Kimani 200, Vita Thuku 50, Esther Waweru wa ciringi 50, Sarah Wangui 100, Lucilla Macharia ciringi 200, Rabani Gakuru 200, Ruthu Muiruri 500, Martha Kagwema 100, Brian Ng'ang'a 100, John Kamau 500, Beatrice Thaka 200, Daniel Irogo 100, Benson Gitagi 100, Peter Chege 100, Jenny Muriuki 100, Njoroge Kuria 100, Grace Kamau 100, Kaiyeti na Brenda Kumurathima, Fatuma Buradu 100, Vita Kimani 500, Alice Jerry 500, Jude Wakare 100, Hana Geshoke 100, Eunice Wajiko 100, Eren Wainaina 100 na no murathi na mbere na gutuma. Esther Kairogo 200, Ngeya amurathime. Ruth Kiari 100, Rose Chege 100, Nancy Jerry ciringi 50, Elizabeth Kiogora 200, Phyllis Wathoni 100, Teresia Njoroge 100, David Mwangi 100, Jackson Gige 100, Charles Wasabira 100, Margaret Githai 100, Jenny Jerry 100, Sarume Wainaina 200, Beatrice Irogo 50, John Kang'ara 100, Charles Obadia thina mbere na gutuma twakwe gukinyia 100. Ngeya mũrathime tũngĩkorwo na 100 na rĩrĩa mwecimu waheana ndaiguire kũu ciane mbia cigana. Na nĩnjũĩ andũ aitũ a US mokĩra nĩnjũĩ nĩmegũtũma. Mũirimũ Kĩmani ndamoya kĩndũ, mũndũ ũgwĩtwo Amina Ali, mũndũ ũgwĩtwo Catherine, arata othe a kũrĩa diaspora. Ũĩ ndamũthaitha mwĩtĩkĩre tũrũgame na mũtumia ũyũ. Tukaugaga nĩ twarũgamire nake. Teresia Wamũhu 100, Ruth Jerry 200, Susan Wajama ona tutigĩtie Elizabeth tondũ message nĩ nyingĩ. Twĩite tutigĩtie 20 tuingi 100 na nĩnjũĩ andũ aitũ nĩmegũthiĩ na mbere na gũtũma. Francis Kariuki ũi ona nginya TikTok gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari twaneka ũũ. Nĩnjũĩ nĩ kũritũ, maica nĩ maritũ, na MC arahera nake nĩegũtũma ciake 2 mũrĩre irũĩ, na niĩ nĩngũtũma ciakwa 5, na no tũgũthiĩ na mbere na tũgũtigĩrĩra mũtumia ũyũ nĩagĩa na hake.
na nĩ agĩa na mũciĩ wake ũrĩa rĩtaga ũrĩa wĩna gwake ũrĩa ugaga ndathi gwakwa. Ũguo nĩguo tũretĩkia atĩ ũteithio wa thirikari ũgĩthira mũtumia ũyũ gũkorwo agĩthiĩ gwake. Kana itiguo nĩ mwamũhe na ngoro theru, nĩ mwauga agĩe na gĩkeno kĩa mũtũrĩre, Ngai amũcenjerie rĩtwa atige gwĩtwo mũkombori, netagwo Wachirũ, ndanagetagwo atĩ mũtumia ũrĩa wa ciana cigana ũna. Nĩ mũigua tũmwĩtage Wachirũ mũrathime, Wachirũ ũrĩa rĩu aikara gwake na kũrĩa Ngai erirĩire nĩkuo ekũmũhe, na andũ mamũthiĩ na mbere na gũtũma ndauga mbia icio irutwo hau cikio kũrĩa bengi direct. Gatiguo hau nĩ hega. Na ndĩrona atungatĩri nginya akwa arĩa mandĩrĩte NCBA Ndenyero mũrathima, nĩ nderetwo nĩ ahunjia aingĩ akũrinũ, ahunjia a mĩena yothe, na Ngai witũ amũrathime. Na niĩ ngwenda kũrehera birambi ciakwa na team Njanjo. Nĩ mwaciamũkĩra? Nĩ andũ mangĩthiĩ Juma kwĩ Maninyarĩ na arĩa tũteithanagia nao, nĩ mũthikagĩrĩria? Mũtithikagĩrĩria Njanjo rĩngĩ? No wĩna mũndũ ũrĩte? Mũndũ ũrĩa wĩna mũndũ ũrĩte one agent witũ, no kono ũkĩaga agent we wa gũkũ Maĩ Mahiũ wone Kĩnyua. Mheshimiwa Ireri Ngai akũrathime, nĩ mabati mau waheana, na tũtihingĩte kũheana nginya online, nĩ tondũ tũkwenda igongona rĩthiĩ na mbere. Namba ĩ hau nĩ pinĩtwo, na arĩa maroka arĩa mekũmũkora mamũrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere, mũkamera ũrĩa kũhana. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, kũrĩkena kuga atĩrĩrĩ, gĩkuũ gĩoka kũrĩa arĩa twendaine, gĩtũtigaga na maithori, tũkeyũria twĩkĩte Ngai atĩa. Ti-itherũ Baba gĩtũmi, Ngai nobyo ĩhota kũmenya, gĩtũmi gĩatũ inyĩrĩrio, cokia ngatho mũrũ wa Ithe witũ. Macio mothe Baba nĩamoĩ, Ngai nobyo ĩhota kũmenya, gĩtũmi gĩatũ inyĩrĩrio, cokia ngatho mũrũ wa Ithe witũ. Macio mothe Baba nĩamoĩ. Nguga Ngai amũrathime. He tabarĩra ĩngĩ njĩkaga thĩinĩ wa YouTube ĩtagwo Gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari, nayo nĩ ya mathĩna andũ mageragĩra. Ũthiĩ YouTube ũrore tabarĩra ĩyo na ũsubscribe hau, nĩ tondũ wĩra ũcio nĩguo Ngai aheire wa mathĩna ma andũ. Koguo Bisaidi Njanjo nĩ mũigua nĩ ngoragwo na nginya huduma ya andũ a njera. Mũcara wakwa wa mbere ndĩ MCA Kiambu, ndamakĩire studio ya kũrekondi nyĩmbo, nginya no amwĩre, nĩ tondũ ona ithuĩ twĩ gũkũ nja ti kwagĩra twagĩrĩire, nĩ tha tũiguĩrĩirwo nĩ Ngai. Na nĩ ndaiguaga tha mũno ndona mwanake ta ũyũ atĩ egũtũra njera, na kũrĩ ciana ta icio na nini kũmũkĩra cikũu Kamĩtĩ. Macira mangĩ andũ aitũ rekei tũgacokia na mũciĩ, tũkagerie tũkarora mwana ũrĩa ahana, na Ngai nĩ egũtũrathima. Ũguo ndĩ mawĩra maingĩ, nĩkĩo ndamwĩra ndĩ tabarĩra ĩyo ĩtagwo Gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari, nayo ningĩ ĩtagwo Njanjo, nĩ niĩ ndabanagia kũrehe ng'ano icio, na no ndatabanagia ĩngĩ ĩtagwo Mũiguithania.
na nĩngĩgocaga Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, na nĩngĩkoragwo na mauningĩ ma kũrĩa Saudi onokorwo nĩ maritũ mũno marĩa ndahota ngaruta, ndutaga marĩa ndahota, marĩa ndaremwo ngatigĩra Ngai. Ngai amũrathime, ahe nyina wa Shirũ ũmĩrĩru wa kũobakamu ũhoro ũyũ, ahonie ngoro yake, amũtirĩre tu gĩthithi gĩake rĩrĩa toro agatũmarĩka mamwarĩrie, tondũ gũtirĩ ũngĩ wa Shirũ witũ. Toguo twaina twaiga atĩ Ngai nĩwe wĩkĩ gĩtũmi, na andũ arĩa othe mũrahutirio nĩ mũtino ũyũ wa maĩ mahiũ, tondũ mũrĩ aingĩ, Ngai amũririkane, Ngai amũmĩrĩrie, Ngai acokie wĩra wanyu, amũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ. Na ithuĩ Akenya twĩrirĩre Ngai na tũcokerere Ngai, tũcokerere Ngai, tondũ nĩ kũhĩtĩria tũhĩtĩirie Ngai, nĩtũrakarĩtie Ngai, nĩmũrona maũndũ marĩa tũreka na tũtangĩcokerera Ngai, tũgũthiĩ na mbere na kũninithia ciana itarĩ mehia ikaninagwo nĩ mehia maitũ. O mũndũ ethuthurie na tũgĩe na ihinda rĩa kũherera Ngai. Ũthamaki wa bũrũri ũyũ kwa mheshimiwa uma haha, Ngai arĩmwarĩria etane mũthenya ũmwe wa mahoya, ti wa siasa, o mũndũ harĩa arĩ akorwo akĩherera Ngai, tondũ ti kwenda andũ aitũ tũtangĩthaitha Ngai marakara make matungutĩirie ũguo. Tamakai ciana ta ici tũĩ mehia igĩkwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ngai amũrathime, ahunjĩtwo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Tiga wale mwena wako kĩndũĩrĩra, nĩcikia tiga wagerio kanjĩra mothe nĩguo atĩ igũrũ ngoro yakwa nĩkũmenya nawe. Asante. Ngenda woe moko maku na igũrũ ũhũrĩre mheshimiwa Nũngari makobi mega tafadhali, tondũ nĩma mheshimiwa nĩeka kaũndũ kega. Nĩguo andũ a Ngai, onokorwo nĩatuoya kahinda kaingĩ, no kahinda kau nĩ important, tondũ mami wa Grace rĩu nĩona na handũ. Kana atĩ andũ a Ngai, kahũrĩre mheshimiwa makobi mega tafadhali. Na mheshimiwa ngoro ĩyo ũthiĩ na mbere nayo na ndũkanagũagũe. Ona waga gĩtĩ gĩa siasa, Ngai nĩnjũĩ nĩakũrathimaga na mĩena ĩngĩ, na nĩnjũĩ nake nĩakũnyitagĩra maũndũ mangĩ. Nĩtiguo? Abarikiwe asibarikiwe. Teka ũguo tũmũine rwĩmbo rwakwa ndĩrarutire juzi, ndĩmwĩre ndĩ mũini nĩguo? Rwĩmbo rũrũ ndĩra tũmũinĩre ikai guoko mwĩkĩre ũguo tũmwĩre ubarikiwe. Ubarikiwe. Thank you. Rũrũ nĩ rwĩmbo rwakwa volume 1. Nĩ wega? Wa Kamau ndĩra gwĩta no kamũira ngwĩtĩte ũcokie ngatho. Twĩna Isaac na mũtumia wa Bishop. Nĩ inyuĩ mũroka kuoya mbia ici. Bishop tu na gĩtĩo tu o hanini tu mbeca ici tucieheri haha. Isaac na mũtumia wa Bishop. Ndigũkorwo na mũndũ ũngĩ ndĩreta haha tiga mũcokia wa ngatho peke yake. Nengere kanitha. No nĩgũkorwo ngĩ appreciate. Yes? Na ihoero nĩcio ndĩra gwĩta Isaac na mũtumia. Ekwa Isaac. Isaac ũkai na njoke hoye Bishop tafadhali utuhoere tu ndio wa sadaka ĩno nigetha kumania na hau njĩte mũcokia wa ngatho tũkerie kanitha-inĩ. Karibu Bishop. Bishop makofi mega tafadhali. Mwathani agocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai na nĩ wega nĩ tondũ woguo mwagĩa na wĩrutĩri ũcio. Nĩ tondũ nĩ wĩra mwega mwaruta na Ngai arĩ igũrũ nĩ acũthagĩrĩria na akona wĩra ũrĩa mũndũ aruta. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Ezekieli na nĩ kũrĩ ciĩko ekire cia tha thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 38 na nĩ kũrĩ ihinda nake akinyire nĩ ihinda rĩa kũririkania Ngai hatĩka-inĩ. Mwathani agocwo.
koguo muthenya wa muthi uguo weka ni kuri undu ukaririkania Ngai nake Ngai akuhingirie mabataro maku. Ei tuhoe niwe Ngai witũ nĩtũragatha ũnene waku, we ũrathimaga ndungata ciaku, ũcũthĩrĩrie na wone Jehova wa matu-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Ngai twatonywo mũhuko wake arutwo, no Baba nĩ tondũ wa wendo na tha ciake nyingĩ, Baba gatũ nĩagĩa na ũhoro wa kũruta atambũrũkia guoko gwake arutwo kĩrĩa we mwenyewe endeire. Ndamwĩtĩria kĩrathimo kuma kũrĩ we ũrathimaga arĩa mekaga wega na ũkamaririkana mahinda marĩa me hatĩka-inĩ, na thima acio othe matambũrũkia moko mao nĩgetha Baba gatũ matikanerire icio, no ĩndĩ ũmaheage nyingĩ makona cia kũruta na cia gwĩteithia. Na weka ũguo Baba Mũrungu rĩtha ngumo na gocireke itũũra igũcokereire, nacio cianangi iria cianangaga indo ciaku indo ciao, andũ aku Baba makaga kĩndũ gĩa gwĩtigĩria, ĩtĩkĩra tu Ngai ũmakũmĩre nĩ tondũ wa watha, nĩgetha Baba gatũ kamaheaga cia gwĩteithia ona cia gũtigana nĩgetha makarutaga wĩra waku. Na rĩu Baba gatũ weka ũguo Mũrungu rĩtha rĩtwa rĩaku Ngai tũrĩtũũre rĩgocetwo. Gĩcunjĩ kĩu Ngai wĩra kĩngĩruta Jehova wa matu-inĩ, reke Ngai tũgĩtuĩke gĩa kũgacĩra, naguo Baba gatũ wĩra ũcio woneka Jehova wa matu-inĩ ũgocithagio nene waku. Weka ũguo Baba Mũrungu rĩtha nacio ngumo na goci igũtũũra igũcokereire. Rĩu ndagũkaĩra na ndakwĩnyihĩria njĩtĩkĩtie no iguana nĩ ũkũhingia, na nĩ wega-inĩ waku na wa Mũrungu Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Barikiweni. Thank you. Tumuonere Bishop makofi mega tafadhali. Thank you. Mweke rĩu ndigota gwĩta mũndũ ũngĩ ona gũtuĩka ithĩnjagwo ũrĩa norete. Nĩguo andũ a Ngai no kahinda gaka njĩtĩkĩrie appreciate andũ aya. Kwĩna andũ a kuma Ngong'u, angĩkorwo wa Ngong'u tafadhali harĩa ũrĩ ũkĩra tũtũkũĩvu ũguo, mũndũ wothe wa Ngong'u nĩ mũteithĩtie itemi rĩnene mũno, kamĩtĩ ĩrĩa mũracemanagia mwena wa Ngong'u, in fact maũndũ marĩa mwĩkĩte famĩlĩ-inĩ ĩno Ngai aramũrathima. Acio nĩ andũ a Ngong'u, mahũrei makobi mega tafadhali. Harĩa andũ acio a Ngong'u twĩna andũ a Kajiado North surveyors, mekwa surveyors aya Kajiado North, surveyors a Kajiado North, where are you? Kajiado surveyors a Kajiado North, where are you? Thank you. Ucio ni surveyor utinagia wa Broti. Ngai akũrathime. God bless you so much. Gong rohore makofi mega tafadhali. Appreciation na Mighty Club. Gong stakeholders. Mwiko. Andũ a Gong stakeholders. Haya, mahũrĩre makofi mega ona harĩa marĩ. Oi tafadhali hũrĩre andũ acio makofi mega tafadhali. Thank you. Atĩna andũ metagwo Kilepat Limited. Megoko. Ado rĩtwa rĩtaramenya alafu hena limited. Ni megoko. Meko ũrĩa marũgamĩte mahũrĩre makofi mega tafadhali. Thank you. Na pio wa mwisho pio ndĩragũrĩra na kanisa la ACK led by Canon Catherine mahali alipo. Mu appreciate na mpigie makofi mazuri la ACK. Alafu pia tuko na Reverend Dubai. Eto tafuruliwe nyana udhie mkule makofi mega. Thank you Reverend, God bless you. Na tuina familia Mary Muthoni. Familia Mary Muthoni hali amali, tafadhali. Meko. Yote, rogamai tu familia Mary Muthoni. Rogamai tu. Asyo ya dema hemwe kioyo. Marogame yothe. Familia Mary Muthoni mahurei makofi mega tafadhali. Thank you. No yo familia no ya MC. Na familia gi MC amenyera gũkũ atĩ nĩ yao na nĩ majirani kũrĩa na matiramenyanaga, maretanaga majirani no mũthĩ mamenyana nĩ family, koguo nĩ magũcemania mahinda ma family. Na nĩguo tũmwĩraga thiagai family gathering ũkamenya andũ a Kagwara from Naikuru. Wĩkũ Kagwara? The family of Kagwara from Naikuru. Nona acio nĩ family ya MC na nona nĩ itonga rĩu ũkoragwo na itonga hau hanyu nĩ anyu na ndũmenyaga. Bas gerekia Wakamaru ukari utucokerie ngatho. Vote of thanks nigetha riu negere kanitha ndanegera kanitha riu eguthiethiete theology tribute uguo nginya kihunjio uri madamu yo aku makikope makofi mega na ni family member na kando no guo ni murata witu wa hakuhi na ni anyitire family no muno ni murata wa Kihara ni mararagia nake muno na Susan Kihika na atongoria nginya Ruto oyo nginya namba yake athimu uri makofi mega tafadhali kando na namba yako. Thank you, karibu. Mwena wa kigongona mwathani arogocwo andu ari othe
kana kanitha wa macakaya mwathani arogocwo mbere ha maritwa makwa njitagwo Esther Ngure na ni honokete Jesu ni mwathani ndarugama haha muthenya wa umuthi otoguo ndetwo mucokia wa ngatho kana ni nie ndiracokia ngatho mbere ngatho iria ingicokia ndiracokeria Ngai wakwa munyumbi ucio tuhete kiheo kia muoyo o mundu wi gikaro-ini giki agacoka agatutua matigari ma muthenya wa umuthi icio ni ngatho ndacokeria Ngai ithe witu ngatho iria ingi ingicokia ndiracokeria kanitha kanitha uria wina igongona muthenya wa umuthi kana atungatiri othe aria mokite muthenya wa umuthi ni tondu mukite nigetha igongona riri rituike ria kwagirira ngatho icio ingi ingicokia ni ndiracokeria andu othe aria matunyitiriire kuma kuraihu ni njui ni kumite andu kona na kona ni undu wa guka gutunyitirira na gutuhe thayo kana guka gutumiriria ngatho icio ingi ingicokia ndina ngatho cia mwanya ni tondu wa mbere ni ndina family na no ndihoe family iyo yuke haha kuria ithaka ararutite mutumia ni tondu ni family ya magegania na tondu ni njui ni ukire no nyende yuke haha ni tondu gwiciria ona ni kuri family aya mehereirwo kana nyina maitha witu mwangi witu no ko matioi ringi matioine wega na family iyo no ndihoe family iyo tondu no twage kanya kangi kana mage kanya ni undu andu ni undu ni guka mokite guthika muiritu wao na ringi matire monana no ndihoe andu aria maumite Kirinyaga aria twatindire nao muthenya wa Saturday ni turi na tata na sister ya Muthoni ni turi na soso wa Muthoni ni turi na ario na Muthoni no nyende moke haha na magiuka haha no nyende Mwangi witu na nyina maitha moke haha nigetha ni tondu ino ni family ya magegania no nyende moke haha Mwangi na nyina maitha no nyende moke haha ino ni family ya magegania ni tondu guringana na uria twathire kwao muthenya wa Jumamothi ni andu matunyitire ogeni na njira nene muno ona matatui koguo moke haha na ngikorwo he muhuri wa mbica ahure mbica iyo ya family iyo ni tondu cucu wa Muthoni ha pole sana twatindite nake na agitwira ni eguka iyo ni family yumite Kirinyaga na no ndihoe ni tondu tugithie Kirinyaga ni hage bishop wakwa ndahurire ni tondu ni kundu itoe no ni ndamwirire akirehe andu aya na ni atwikire wa guka bishop wakwa Bishop Kagwe we tonya na family no ni tondu no wekire gitio kukuoya ta bishop na kukuoya ta muthuri ututware kwa family no ukahaha nigetha mbica iyo mukihuhanirio hamwe na family iyo thengio gwiciria mbica iyo ni hure thengio asanteni sana andu kuma Kirinyaga undu ucio ngi ingiuga no nyende no njuge otoguo mwerwo ni mheshimiwa Jane Kihara riria undu uyu wageire na riria ndekinyirie mai mahiu ni ndakwari na ihinda iritu muno ni tondu ni mwaigua otoguo mheshimiwa uga ni kuri mwana omwe witu wari thiinie na riria ndatonyire kuri we ni mane twaranirie nake maka muno tondu riria nyonire anjuririe kari ki wi guku gikimuhe rugano ruria ndari naruo na ni etikirire kunengereria kiande gia kuririra na no njuge mheshimiwa Jane Kihara Ngai wa muoyo akurathime ni tondu wa gutunyitirira kuria watunyitiriire ni tondu ni kuri indo cia bataranagia na indo icio no wetikirire kuruta mwina gavana nigetha turute mwanake ucio na hindi iria tuoire makinya ma kuruta mwanake ucio
ota mundu ni hari handu ndathire na ngikorererwo ni ndakinya handu ingikwama eha ithaka no ndihoe mama Philip rugama ni tondu onawe ndiragucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa wira uria onawe nginyite muico ni hari handu waingirire na ni ndacokia ngatho muthenya wa umuthi ni undu wa gukorwo twi hamwe nawe na Ngai wa muoyo wa kurathime koguo ni ndiracokeria andu othe ngatho Mheshimiwa Nũngari ingiriganirwo ni gukwira ni thengio ni wira uria uturutire kuma Saturday ukoretwo wi hamwe na ithue twagukaira ni uratuigua na ni uratuika wa gutuika maundu mega ndimucokerie ngatho inyuothe Mheshimiwa Ireri ni njuyo na nyi ni tukoretwo twi hamwe nawe na no utunyitiriire Ngai wa muoyo wa kurathime andu othe marugamite na ithue ndamuhoya Ngai wa muoyo wa murathime ni kuri muthuri onari wa family ino ingicokeria ngatho cia mwanya muthuri ugwitwo kana muthuri wa Shiro Disho Ngai wa muoyo wa kurathime ni tondu ni kuri andu managurana kundu no kwagia thina ta uyu mundu ringi agacoka na thutha no tukoretwo twi nawe haha kwa haha haria hothe twabatarania ugakorererwo wi hamwe na ithue koguo Ngai wa muoyo wa kurathime ngatho cia muico itangiriganirwo ni ngatho cia muthuri wakwa ni ngugucokeria ngatho ni tondu kumutiga wiki igiri nigetha ngorwo ngihundumiira family ino no ndimwire Ngai amurathime ni tondu no agie na ciigwatio na njire ndugukorwo wi kuu koguo ndacokia ngatho cia mwanya ndimwire Ngai wa muoyo wa murathime njokerie thirikari ngatho onayo ni undu wa gutunyitirira Ngai wa muoyo wa murathime na mwike maundu mega. Thank you. Kulera kama makofi mega. Gucokeria andu othe nginya acokeria muthuri wake ngatho ithi hega atumia no wega gucokeria muthuri wanyu ki ngatho na ni wakwa hindi ndimwira kumwihe thiku igiri athie kwao acoka ni anjokeirie ngatho na egirekire ethire cuka akigua ndagika 15 nginya agicoka mutumia wakwa ni ndirari horo wa gwakwa tondu ni gwekire niguo koguo rimwe na rimwe surprise muthuri uguo maundu magoka memega riu ri kaikaga ndĩrenda ku appreciate family ya Gatundu tafadhali family ya Gatundu where are you mahurei makofi mega family ya Gatundu onokoro imeku rugamai thank you mahurei makofi mega tamu tafadhali family ya Gatundu Ngai amurathime niĩ ndirikunda kwaria makiria ma hau nĩ njũĩ bishop nĩ tuoya mahinda maingĩ ma kanitha no ndamuhoya na gĩtĩo kĩnene mundekere ti kwenda gwakwa nĩ ũrĩa mbũri ĩkũnorete na nĩguo noguo ingĩamĩthĩnja ndamuhoya raini ciothe mũcirekere ciakwa na tafadhali haria ndirithiaga kabamu kau gaturi hagecora mbia tondu ni ndirio mwanake munini ma ndamuhoya na gĩtĩo kĩnene thank you ule makofi mega nĩ MC wanyu tigai mathara makofi mega tigai mathara hura rĩngĩ karibu bishop karibu kanisa mwathani arogocwo ndukogua ngoni uranyona Jesu nĩ mwega Jesu nĩ wakuĩroka mwathani arogocwo twĩ hamwe rĩu nĩ twaingĩra ũhoro wĩgiĩ igongona mwathani arogocwo tũtirenda kũrendeka nyingĩ mũno tũrenda kũrendeka nini mũno tũkorwo tũkĩrĩkia wĩra ũrĩ mbere itũ mwathani arogocwo nĩ ndĩrenda kũheana rũtha mwathani arogocwo mũthomi wa rũgano oke atũthomere rũgano nĩgetha tũthiĩ na mbere ũrĩa ũrathoma rũgano ndaigua gwetwo Peter na Mũigai nĩ tondũ hena rũgano maita merĩ hena rũgano rwa Gĩthũngũ na rwa Rũgeno tũraria ũguo andũ acio moka matũthomere rũgano nĩgetha tũthiĩ na mbere Peter na Mũigai nĩo twetereire moka matũthomere rũgano Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Mũigai na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mwathani arogocwo. Gũthoma rũgano na
guthoma na rũthiomi rwa Gĩkũyũ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Mwathani arogocwo. Rũgano rwa ciana citũ: Jane Muthoni, Elizabeth Mugure, Mary Muthoni Kanyi, Blessing Muthoni, Lewis Ngige na Alvin Njoroge. Family ya Mwangi na Mary Muthoni Mwangi nĩ maracakaya na kĩgirĩko kĩnene ikuũ cia endwa ao anana arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mũiyũro wa maĩ itũũra-inĩ rĩa Maĩ Mahiũ ũtukũ wa mweri 29 mweri wena mwaka wa 2024. Arĩa makuire mũtino-inĩ ũcio nĩ mwana wao wa kĩhinganda Elizabeth Mugure, mũtumia wa mũriũ Jane Muthoni na ciana ciao 6 na nĩcio Blessing Muthoni, Ann Muthoni, Mary Muthoni, Owen Kimani, Lewis Ngige na Alvin Njoroge. Reke tũthome rũgano rwa Jane Muthoni. Jane Muthoni aciarirwo mwaka-inĩ wa 92 nĩ aciari ake Stephen Maburuki na Esther Wairimu itũũra-inĩ rĩa Kamuthanga, Sagana, kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ararĩ mwana na mwana wa mũirĩtu wiki famĩlĩ-inĩ yao. Ararĩ mũtumia wa Isaac Kanyi Mwangi, ũrĩa nĩ mwana wa John Mwangi na Mary Muthoni Mwangi a Maĩ Mahiũ. Aciarirwo nĩ Daniel Mwangi, aciaranĩirwo na Daniel Mwangi, Frederick Kariuki na Anthony Mwangi. Ararĩ maramu wa Susan wa Maitha, Tabitha Wanja, Naomi Wanjiru Ndisho, Evans Njoroge Mwangi, Isaac Kanyi Mwangi, Ann Wambui Mwangi, Martin Maina, Samuel Baro na mũtigaire Elizabeth Mugure. Ararĩ tata wa ciana nyingĩ. Jane ambĩrĩirie gĩthomo gĩake mwaka-inĩ wa 2000 cukuru-inĩ wa Upper Sagana Primary, kũrĩa ekire kĩgeranio gĩake gĩa KCPE mwaka-inĩ wa 2007. Thutha ũcio nĩ athire Kĩbĩrĩgwe School for Disabled, kũrĩa athomire gĩthomo gĩa secondary. Jane arereirwo kanitha-inĩ wa ACK St Paul Lower Sagana. Nĩ acemanirie na mwendwa wake Isaac Kanyi Mwangi na makĩhikania mwaka-inĩ wa 2018. Mwaka-inĩ wa 2020 nĩ marathimirwo na mwana wa kairĩtu Mary Muthoni Kanyi. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 32. Tũthome rũgano rwa Elizabeth Mugure. Elizabeth Mugure aciarirwo mwaka-inĩ wa 2007 mweri wa 9 tarĩki 1. Nĩ aciari a